Kaunti ya Nandi ni kuo munini wa President Rigathi Gachagua egucerete na mawega. Cukuru wa airĩtu wa Kapsabet ariguo wa mbere kwamũkĩra wega wake. Amahingũrĩire labu njerũ ĩrĩa ĩkũhotithia arutwo gwĩka ũthuthuria wa gĩthomo ũrĩa ũkũmateithia igeranio-inĩ ciao na nginya mũtũrĩre-inĩ. Arutwo cukuru iria itarĩ labu ta ici kaingĩ nĩ matigagwo na thutha kĩmathomo tondũ mathomaga mathomo ma mabuku tu mategwĩka ũthuthuria wa maũndũ matiganĩte marĩa mekagĩrwo labu. Thutha ũcio munini wa president ohire thabarĩ nginya cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Aldai kũrĩa ahũrire mathomo ma kothi cia moko njeki gũkũ na njĩra ya kũhingũra nyũmba njerũ ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga nĩ arutwo. Ile equipment Deputy President ametuletea siku ya leo ni equipment ya zaidi ya milioni 100 ambayo imewekwa hapa TTI yetu. Pia ametufungulia building ambayo serikali ya Kenya imejenga zaidi ya milioni 30. Hii building imefunguliwa siku ya leo. Munini wa president ugite kiroto kiria President Ruto ari nakio riria ari munini wa president gĩa gũkĩria thukuru cia kothi cia moko riu nĩ gĩgũkinyanĩra. Ningetaka kutangazia nyinyi ya kwamba yale maono ilikuwa na President William Ruto akiwa Deputy President ya kuweka TVET katika kila constituency Kenya itafanyika kwa sababu yeye sasa ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Atongoria Nandi na kaunti iria irigicĩirie makĩũria mũingĩ na arutwo mahĩmbĩrie cukuru cia kothi cia moko iria thirikari ĩrokĩria na kũngĩ gwaka njerũ. Tutakuwa tunaajiri karibu 3000 teachers wa TTIs wa technical teachers. Kwa hivyo tukiwajiri hawa 3000 technical teachers, zile taasisi ambaye sitafaidika Aldai TTI itakuwa moja yao. Na mimi nataka kuzii vijana wa hapa Aldai. Shule kama hii ikiwa hapa, hii sio sinema. Chukua nafasi kuja pata ujuzi uweze kujitegemea. Serikali yetu ina mpango nzuri ya kujenga housing. Saa hizi mtatengeneza nje za mtaenda mbali, mnakuja hapa. Nataka tujenga majumba nyingi ili nyinyi muweze mpate kazi, wengi wenu waweze kupata biashara, na wengi wetu area yetu hii ya Nandi tukiongozwa na gavana wetu tuwe namba 1 kwa mambo ya housing project. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo nĩ arĩa magaga mweke wa gũthiĩ university na itanya rĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra onao nĩ mona mweke wa gũthomera kothi itiganĩte na gwĩkũria kĩbiacara na mũtũrĩre-inĩ na kũmakũra kuma magego-inĩ ma waganu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.